Itua ria spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula kwanĩrĩra mwena wa Kenya Kwanza ũrĩguo mwena wa aria aingi rĩu nĩrĩtũngĩtio Igutha thutha wa Igoti gwathana atĩ Wetangula nĩ athire mũgarũ na gatiba. Declaring Kenya Kwanza the majority party in the National Assembly, the speaker acted arbitrarily and violated Article 108 of the Constitution. Akianĩrĩra itua rĩu bunge-inĩ ya bũrũri mweri wa 10 mwaka wa 2022, Wetangula ayanire gĩtũmi gĩa atĩ kũrĩ na ciama inya cia kĩũteti iria ciarĩ mwena wa Azimio hĩndĩ ya gĩthurano no cikĩrĩkana atĩ nĩ ciacokire kũgĩa na ngirimiti ya kũingĩra Kenya Kwanza, na ithabu rĩa bunge 18 ciama icio nĩrĩo rĩahũthĩkire kuongerera harĩa bunge 165 arĩa mathurĩtwo nĩ Kenya Kwanza kũringithania na 171 arĩa mathurĩtwo na Azimio. No acirithania atatu maugĩte atĩ gũtirĩ wũira ũheanĩtwo igoti-inĩ wa kuonania atĩ ciama ici nĩ ciarĩ na ngirimiti na Kenya Kwanza. As to which party or coalition of parties is the majority in the National Assembly in the 13th Parliament was determined by the sovereign will of the Kenyan voters during the 9th August 2022 general elections. Igoti ningĩ nĩriugĩte atĩ Wetangula nĩ agararĩte watho na njĩra ya gũkorwo agĩtungata arĩ ta speaker na ningĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya na atĩ ndabatie nĩ gũkorwo akĩingĩrania na ũteti agĩtungata gĩturwa-inĩ kĩu. Reasonably evokes appearance of bias and undermines its neutrality role as the Speaker of the National Assembly and the independence of Parliament as a symbol of this dual role is therefore unlawful and unconstitutional. His position as a leader of Ford Kenya or a leader of any other political office or organ for that matter became untenable and inconsequential the moment he assumed the office of the Speaker of the National Assembly. Mwena wa Kenya Kwanza nĩ ũgeririe kũiguithia igoti rĩheane ihinda rĩa thikũ 45 mbere ya itua rĩrĩ rĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra, no igoti nĩ rĩregire na gũtiga mwena wa Kenya Kwanza na mweke mũkunderu wa kũgarũrania itua rĩrĩ kũgerera igoti rĩa gũcokia cira riko. Are not inclined to dwell on the cross petitions any further except to strike them out for the reason that they are misconceived and an abuse of the due process of this honorable court. Itua rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũjugania ũteti wa bunge makĩria thutha wa ũiguano wa thirikari na kĩama kĩa ODM na ningĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ cia bunge rĩrĩa bunge ĩgacokereria cikaro ciayo kiumia gĩũkĩte. Once again, Kenyans will have an opportunity to have a National Assembly that has been established and is being managed and led in the manner that accords with the decisions of the Kenyan people on the 9th of August 2022. Our politicians who were elected by Kenyans remained faithful and had respect for Kenyans. We will not be where we are today. It is possible that we will not have lost the over 60 Gen Zs who were killed last year because of a terrible finance bill. If we had the correct numbers in the correct positions in Parliament, we hold that it is possible that we would have stopped the passing of that finance bill. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.